Kimera kia mbura nene gikihura hudi, arimi bururi-ini merĩgĩrĩirwo gukorwo maharĩrĩirie mĩgũnda yao na makinyĩirwo ni bataraitha ya thogora mubacĩrĩre ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkinyagia bururi-ini. Ĩndĩ rĩu tabarĩra ĩno nĩ ĩtũngĩtio igũtha thutha wa arimi amwe gũkaya makiuga maramũkĩra bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. No mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni agathĩrĩirie tabarĩra ĩno ya ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, akiuga arĩa maramĩtũngia uregani ni arĩa marĩ na muku na utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu ambao hawajafurahia mpango huu kwamba umeweza kufaulu na wanataka sasa kuiletea serikali aibu. Augite uthuthuria wa ruhonge rwa wagĩrĩru wa indo KEBS wonanĩtie bataraitha ĩno njĩkĩrĩre nganja ndiumĩte kũrĩ thirikari, ĩndĩ yumĩte kũrĩ honge ingĩ itarĩ cia thirikari. Agĩtĩtĩrithia ndĩarĩ ĩhũthĩke ta bataraitha, ĩndĩ yarĩ ya gũteithĩrĩria tĩri kwĩnyitia na kwagĩrithia ikĩro ciaguo. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. Hakĩrĩ ũguo augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio kumbũrania ndeto ciĩgiĩ bataraitha ya mathaara, gũkũ akiuga minister wa ũrĩmi Mithika Linturi ndabatiĩ gũkuithio mũrigo ũyũ. Saying the cabinet secretary for agriculture to resign, I think that is a long shot. There's no way he's personally culpable on this one. He's not involved. The investigations are still ongoing. If you look about the issue, GPC, this is a private entity working with a government agency. So I think that is neither here nor there. Oho Mwaura augĩte thirikari nĩrĩkĩtie kũhũndũra makunia ma bataraitha matanyihĩire 2,000 marĩa manengeretwo arĩmi nĩguo mekwo ũthuthuria thutha wa gwĩkũĩrwo nĩ bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Mweri mũhĩtũku kaunti-inĩ ya Kakamega, rũhonge rwa DCI rwahithũkirie makunia 700 ma kilo 50 ma bataraitha ĩrekũĩrwo nĩ ya mathaara. Namo makunia mangĩ 560 makĩhithũkio kaunti-inĩ ya Naikuru na merekeirio gĩcigo-inĩ kĩa Molo. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.